Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiogona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwiroreri wa Murata wa Ngai TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Wainaina na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi, na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers na marĩa twĩkaga gatano ka mbere o ka mweri, na tukoragwo na mũkũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma tarĩki 7 mweri naguo nĩ wa 11, na mahoya maya makahumbwo riri nĩ Archbishop John Githiri. nĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe tũkĩaca in mwaka wa 2026 oro hamwe tũkĩrathĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka ũcio. Kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũkĩrĩ kũrĩa itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na Northern Bypass. Nĩ ndakũnyita ũgeni, nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie. Niĩ nĩ ngakorwo kuo na ndikatĩra. Nĩ tũkarathimwo hamwe. Ndũngĩtigithia irathimo ici. Thĩinĩ wa thama 33 mweri-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya malala salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno, no ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩri. Wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. None ndĩmũkia no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Tikaire tukau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo na nĩguo nginyaga gĩgaku ndukaranegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehete ari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Piũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno nĩkĩo tũramũbutanirie. Koguo ũnjĩre o wega nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu na nĩ airĩtu a mũrũthi, ndikwenda kũigua mkate nayo kusema kweli siagi bata. Wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o mwambĩrĩrio wana cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV. Nĩ kuga na gwĩka. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya mwĩhang'ĩri. Nyitanagĩra na niĩ mwĩhang'ĩri namba ĩmwe Matũ wa Ndung'u, tũkĩhungura matũũra-inĩ maitũ, tũgatuĩkania ng'ongo na ng'ongo, ngĩkũrehera mwĩhang'ĩri na ehang'ĩri arĩa angĩ mĩena na mĩena ya bũrũri, tũkĩrora maũndũ marĩa mageragĩra o mũthenya na mĩtungumania yao. Ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtua na igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara.
nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima Theophilus TV murata wa Ngai. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa thamaki gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tũgathĩrĩrie ũthamaki waku tũhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twakũhoya ũtũhithe, Ngai twakũhoya we ũtũraga muoyo, ndũkareke tũkũrĩkane gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ. Ndũkareke tũmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao. Ndũkareke tũmenyekane gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani ndũkareke tũikio moko nĩ arĩa marĩ a thunagogi ya Saitani, na tondũ wĩtagwo Ngai twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũkĩaria mũgambo waku, tũgĩka ũrĩa twathĩte. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhotithia kwaga kũgwa kĩgeranio wĩra-inĩ waku. Tũtirĩ kĩgeranio tũkũgwa. Mũthamaki tũteithie tũhote kũhĩtũka igeranio ciothe ciaku, nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya makindagĩria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aya makindagĩria na mageterera nginya mahoya ma hwaĩ-inĩ, aya momagĩrĩria ngoro matekwagaga na matekũrora mwena wa rũgũrũ kana wa itherero, matekũrora mwena wa kĩanda kana wa mũhuro, metagĩrĩra mũrĩithi. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmamenyithĩtie ũhoro wa mũrĩithi na rũũru rwake, Ngai ũrote no rwokumio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Jehova nĩguo twerirĩria. Na niĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũnguithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, ona ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki,
ni ui woja wa mwiri uyu, ni woi magecama mwiri uyu, ni ui uhuthu wa mwiri uyu. No tondu witagwo Ngai, hotithia kwaria mugambo waku uria utarie, hotithia gwika wendi waku Ngai, hotithia muriithi mwega kurithia ngoro na meciria ma andu aya na aria angi ukunengera. Na tondu thino i moko-ini maku, ni ngwirutaniria guthikiriria mugambo waku iguru rigie muhuro uyu wa riua. Ndigo compromise na aria mari hinya na aria mari gweta. Ndigwitikira ngwataniro ya aria matetikitie ona atia tari coki rimwe twikiritwo nao. Ndigwitikira kwaga kwaririria uge waku. Ndigwitikira kigongona-ini giki gia Theophilus Church na Theophilus Media Limited kuinamirirwo Ngai ingi. Ndigwitikira. Ndigwitikira kwambararia mawaganu maria makuiragia ngoro thiini wa kigongona-ini. Ndigwitikira. Na tondu niwe nihitetwo miena yothe na yumaga ruhuho, nie tinie ndina mbara, niwe mena mbara nawe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, hotithia na uhe umenyo na ugi nyitirire wira uyu nginya mwisho wa mahinda. Na wira uyu ndukuhotomio. Ndiri haha gwetha thahabu na fedha riria ndacibatara na riria wona ni batarite ni utumanaga. No tumanaga ciena bata na ciena wira wa kuruta. Uguo wi Ngai. Na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, niwe uringaringaga andu aya ukamera njira iria mekugera uhoro-ini wa maruta mao. Ona tini, ona ti kuhunjia wega, niwe wathanaga. Uguo nani ndiri na nganja ni ngurugamia wira waku uria ukwenda. Ngai ni ngurugamia wira waku uria ugwathana. Ni nguruta wira waku ukugocithie no guteithie thiini we kiendaga na etekwenda. Ndirabatara kwendwo ni aria tuciaranirwo nao. Ndirabatara kwendwo ni aria twitanitio nao. Ndirabatara kwendwo ni iguru rieru ona thi njeru. Ndirabatara kwendwo ni uthamaki wa Ngai uria utari hindi ucenjagia na ukagaruruka. Ndirabatara kwendwo ni aria mari igweta ndiri ngwataniro nao. Ndirabatara kwiohania na aria matetikitie ona atia tari coki rimwe twikiritwo nao. Nie Ngai niwe ndirabatara. Muriithi mwega niwe ndirabatara. Na niho hakinyire arutwo aku magikuria. Ni twatigire maundu manene, ni twatigire andu aitu, ni twanyararirwo ni family citu, tukarihwo ki? Ni kiuria kiritu na kiaruo tondu ni ndikionete muthenya barigici. Ni nyonete undu uyu ukihinga, ni nyonete undu uyu ugikinyanira. Utigagwo wi wiki weru-ini ta kamute keng'ang'itie weru-ini, no ngakena na ngakugoca tondu we nowe Ngai mwene weru, we nowe Ngai mwene faraganya kuria kwaraganu muno, na we nowe Ngai mwene kuria kururu. Uguo guothe gutiri kundu utangikaria mundu waku, guothe gutiri utangirutira wira, na hothe weru-ini kana kundu kururu gutiri kundu utangigocithiria. Ni nyonete uguo Ngai. Ni utumite uira waku onenehe ngoro-ini ino, ona ni utumite meciria makwa mandanduke wira-ini waku. Ni thengio ni kunjuhigia, ni thengio ni kunduta muthenya na utuku. Ni thengio Ngai, ni thengio muriithi mwega,
nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩama. Ti therũ we wĩ Ngai. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ no kĩage gũgũtaũkwo. Andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ no mage gũgũtaũkwo. Andũ arĩa marĩ hinya no mage gũgũtaũkwo. No niĩ nĩ ngũtaũkĩtwo na ngamenya wĩ Ngai. Na ngetĩkia Jesũ Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ngetĩkia aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai agĩtũthaithanĩrĩra. Ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ. Ndũkae kũrwo nĩ hinya ũgĩthaithanĩrĩra. No ũgĩthaithanĩrĩra kanitha ũyũ waku. Nĩ ndagũthaitha mũno Jesũ Kristo, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũgarũrũkaga. Ti therũ we wĩ Ngai. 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 Ti therũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩkũnengera kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩnengera na moko-inĩ maku. Ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa athuri aya tũgomanĩte na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha twambararie rĩtwa rĩaku. Aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha tuge wĩ mũtheru. Na tuge we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ. Icio ingĩ ciothe ti Ngai. Ici irongoragio tũburi-inĩ ti Ngai. Ici irongoragio kwa Freemason ti Ngai. Ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai. Ici irongoragio kwa gonaragũri ti Ngai. Ndoiga we nĩwe Ngai ũrĩa we. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũthathaiya tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũnenehia tiga we. Nĩ nyonete nĩ ũhotanagĩra andũ aku mbara. Nĩ njĩkĩrĩte ũira. Nĩ nyonete ndũtiganagĩria waku ũkwĩhokete. Nĩ njĩkĩrĩte ũira. Nĩ njĩkĩrĩte ũira. Kĩrĩndĩ gĩothe no gĩkũgarũrũke gĩathĩ, no we ndũgarũrũkaga mũndũ waku. Nĩ nyonete ti therũ wĩ Ngai. Nĩ wĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya, nĩ wĩkĩrĩte mwĩrĩ ũyũ wakwa hinya, na ũkahe meciria makwa hinya, nĩ tondũ nĩ nyonete ndwaranĩte na njamba ĩrĩ ũrũme. Korwo nĩ ũhotagwo nĩ mbara niĩ ndingĩkuma thutha. Korwo ndũrũagĩrĩra andũ aku niĩ ndingĩkuma thutha. No tondũ nĩ ũmarũagĩrĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru, na nĩ ũmahotanagĩra na ũkamanyita guoko na ũkamatongoria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no nĩ ndanyiha na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ hinya na ũhoti, we ũikaraga igũrũ mũno. We wonirwo nĩ Danieli na akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Ti therũ we wĩ Ngai.
we Ngai uiguaga, we Ngai utacenjagia na utagarũrũkaga, we Ngai uri ũhoti mũingĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩnyũrũrĩirio wĩra-inĩ ũyũ mũno, nĩkĩoroteirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũno. Nĩmorotetwo na makarumwo na makanyũrũrio na makerwo maũndũ maritũ, no nĩngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmetĩte, nĩwe ũmetĩte. Nĩngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmathurĩte, nĩwe ũmathurĩte. Ritũhia ngoro ciao na kiugo gĩaku, ritũhia meciria mao na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha matikae kwenyenyio nĩ thĩ na matikae kwenyenyio nĩ arata na andũ arĩa mamarigicĩirie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ nĩmanyũrũrĩtio nĩ arĩa metanĩtio nao, angĩ nĩmanyũrũrĩtio nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, angĩ nĩmorotetwo nĩ arata ao, no Ngai mahe thayũ no mahe gĩkeno na gũkĩhotanwo, ũkĩhumba na thũmbĩ. Kĩnyũrũri gĩothe kĩnyũrũrĩtie andũ aya, Jehova reke mahumbwo thũmbĩ mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩonagĩra. Aya matiĩkoma kaburi-inĩ, hinya na ũhoti waku ũtonekanĩte igũrũ rĩao. Nĩma we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwaranĩria na niĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, atĩ andũ aya nĩmekũgeria gũtindĩkwo no matiĩtindĩkĩka. Wanyonia ũritũ wa mũgogo, atĩ ta ũrĩa mũgogo ũtoyagwo na guoko kũmwe, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itariĩ. Wanjĩra ta ũrĩa rwaro rwa ihiga rũtangĩenyũrwo na moko, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itangĩenyũrwo. Nĩwangegia mũno na wamakia mũno. Kũnyonia ngoro ici nĩwe ũcinyitĩrĩire, meciria maya nĩwe ũmanyitĩrĩire, Ngai, na nĩwendete kĩrĩndĩ gĩkĩ. Wanjĩra ta ũrĩa mũgogo ũtatindĩkĩkaga na moko, ta ũrĩa rwaro rwa ihiga rũtenyũragwo na moko, ũguo nĩguo andũ aya matangĩenyũka na noguo matangĩmomorwo. Nĩ thengio Ngai. Kĩeha na ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yakwa rwa kanitha waku, nĩ thengio nĩ kũrũthengia. Kũnyonia nĩwe ũmahandĩte na nĩwe ũmarũgamĩtie, atĩ na nĩwe ũtũmĩte maritũhe ũritũ itanaerewa. No nĩ tondũ nĩwe ũhuragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ, ngagũtĩĩa na ngakumia rĩtwa rĩaku. Ũritũ wa mũgogo we nĩwe ũĩ, ũritũ wa rwaro rwa ihiga we nĩwe ũĩ, no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona kĩama nĩ kũngonfamĩra ihoya rĩrĩa ngoretwo narĩo. Andũ nĩmambagĩrĩria rũgendo makahũtha ngoro, andũ nĩmambagĩrĩria rũgendo makahũtha meciria, andũ nĩmambagĩrĩria rũgendo makanoga, na ti ithua mbere kwambĩrĩria tũkanoga, na ti kwenda Mwathani, nĩ tondũ na wĩna arutwo aku kũrĩa kĩrĩma igũrũ mahinda maku makuhĩrĩria na makinya, wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ irenda. Ti itherũ wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ irenda, no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Ririkana mĩĩrĩ ĩno nĩ rĩũmba, ririkana mĩĩrĩ ĩno tũhete nĩ tĩĩri tu, nĩyo twĩtĩaga nayo, nĩ tĩĩri twĩtĩaga naguo. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ ũyũ mwĩrĩ watorania thĩ, mwĩrĩ waturania mũhuro wa riũa, nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wĩ Ngai. Jehova nĩ ndagũtĩĩa
Jehova nindakwambararia mucayo munene uria urari ngoro-ini yakwa thiini ni thengio ni kunduta na uhoro wa rwaro rwa ihiga, ni thengio ni kunduta na uhoro wa mugogo, ni thengio Mwathani, ni thengio Ngai. Ituria wega waku reke rikinyirire atumia aya na athuri na anake na iritu ona ciana nyinyi. Reke marituhio ni kiugo na umenyo waku, uguo Saitani ndehota gutwikania thiini wao. Ni thengio Ngai. Na niĩ ta mũrĩithi na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa cioneki, nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaga gũkira Ngai. Ũngĩkira rũgendo rũu no rũritũhe, ũngĩaga kwaria na ũngĩaga kwĩguũria rũgendo rũu no rũgĩe hinya, no nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Jesu mwega. Ndeiga harĩ we menyete we nĩwe ũhotani wakwa, menyete we nĩwe hinya wakwa, menyete we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na ndirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ haha tũthurĩtwo nĩ Ngai witũ, twendetwo nĩ Ngai witũ, na Ngai ahete gwĩtĩkĩrĩka, nawe akũhete gwĩtĩkĩrĩka. Na rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Rũcinĩ rũrũ tũgayane ũndũ ũcio nawe. Menya mũikarĩre waku na mũtũrĩre waku wĩ moko-inĩ ma Ngai, tondũ ngĩtara maũndũ maingĩ ma marĩa wĩkĩte, wĩra mũingĩ ũrĩa ũrutĩte, tiwe nĩ Ngai. Ũhotani mũingĩ ũrĩa wonekanĩte, tiwe nĩ Ngai. Ta rĩu ũngĩrwo ũtarĩrie ũrĩa wakire nyũmba yaku, ũngĩrwo ũtarĩrie ũrĩa wonire kĩwanja kĩu, ndũngĩhota gũtarĩria. Ũguo tiwe nĩ Ngai. Ariũ na ithe witũ, twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega, twĩna ũndũ wa kũgoca Ngai mũno, twĩna ũndũ wa kwambararia Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Na twĩna ũndũ wa kũnenehia rĩtwa rĩo rĩrĩ hinya. Tũgoce Ngai, tũtĩye Ngai, tondũ wa maũndũ marĩa Ngai witũ atwĩkĩire, maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire. Ndakwaniĩ ngũtaraga harĩa Ngai angeretie, akangeria, ũgathiĩ ũkaingĩra renti-inĩ ya 200 o mweri, ndũramĩaga, wacoka ũkaingatwo, ũkaingĩra onea, ũgatwarithia, ũkaingĩra Theophilus TV, ũkaingĩra Theophilus FM, ũgathiĩ ũguo gũka, ũkaingĩra Jambo Radio, ũkaingĩra Zoom, ukona nĩ ithuĩ tũtonaga Ngai te hamwe na ithuĩ, no Ngai nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ atũririkanĩte, Ngai nĩ atũhotanĩire. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩgongona kĩa Ngai kĩratara gĩkona mawĩko ma Ngai, ũguo noguo onawe ũbatiĩ gũtara mawĩko ma Ngai. Na he mũthuri ũmwe aranjĩrire atĩrĩrĩ, ndĩrarĩ mũkĩĩguira no ũmũthĩ ũyũ ndĩ mũũgĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũtũmaga ngoce Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthiĩte wega ariũ na ithe witũ, na tũgakorwo nĩ tũthomete wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ ndĩrenda tũrĩtengateng'erie hanini nĩgetha tũkinye o ta hau tũkinyĩte, na nĩgetha ũhoti wa Ngai witũ wonekane tũgĩthoma kiugo gĩake, na Ngai ũyũ agatũtaũrĩra kiugo gĩake kũgerera roho-inĩ wake mũtheru, tondũ nĩ tũhetwo ũũgĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 29
harĩa kamũra-inĩ gake ga 18 na nĩho ngwenda tũingĩre, no ngwenda tũcoke thutha o kamũra-inĩ kamwe tu ga 17 nĩgetha tũgĩe na Bible study itũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũteithĩtie. Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩngamatwarithĩria rũhiũ rwa njora, ona ng'aragu, ona mũthiro, na nĩngatũma matuĩke o ta ngũyũ njũru itangĩrĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa ithũkĩte mũno. Iwerĩ wĩtaragĩra ha ũhoro-inĩ wa ngũyũ njũru? Ngai arandeithagia ũhoro wa ngũyũ njũru, ariũ na ithe witũ, ngona nĩ kĩndũ gĩothe kĩgarũrũkaga. Kĩndũ gĩothe kĩgarũrũkaga. Mũndũ wothe ũgarũrũkaga nĩ kĩndũ ũgwati, nĩ ngũyũ njũru. Tarĩu nĩ kũrĩ harĩa wagarũrũkĩire, ũgĩtigania wĩra wa Ngai, ũgĩtigania ũhonokio, wĩ ngũyũ njũru. Kwĩ hĩndĩ warĩ kĩrathimo no nĩ wagarũrirwo, na Ngai aitũ magarũragwo nĩkĩ? Andũ aingĩ aitũ magarũragwo nĩ ndini, magarũragwo nĩ arata, magarũragwo nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩ. Ũguo wĩ ngũyũ njũru. Na Ngai akĩrehe ng'aragu na akĩrehe mũthiro, menya nĩ ikũrũgamĩra gwaku. No ũngĩmenya na wĩtaũkwo no teng'ere hĩa-inĩ cia kĩgongona, wĩre Ngai nĩndamenya ndĩ ngũyũ njũru, tondũ niĩ ndĩ mwĩgarũ, ndirũmagĩrĩra ciugo cia kanua gakwa, ndirũmagĩrĩra ũrĩa njugaga, ndirũmagĩrĩra ũrĩa njĩkaga, niĩ ndĩ mũgarũ. Ũguo koretwo wĩ ngũyũ njũru. Ngai arandeithagia ngũyũ njũru nginya nĩ arĩa moigaga ũndũ na matiĩkaga. Tena nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo pledge. Ũngĩaga kũruta pledge yaku wĩ ngũyũ njũru, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. He mũtumia ũmwe ũrarutagĩra ngari yake 10%. Akĩnjĩra ni ndigetĩkĩra kũingĩria ngari bara itamĩrutĩire 10%. Ngari yothe ndĩgũraga. Na ya mbere na ya kerĩ akĩrutĩra, ya gatatũ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩyo imana no ĩragĩkua matatũ-ĩ, no he handũ hahĩtana hanini-ĩ, nĩ kũrehe taithi ya thũkũma ta mĩeri 4 kana 5. Niĩ ndicokagĩria mũndũ ngamwĩra ĩ kana ca, ndĩmwĩraga ĩka ta ũrĩa Roho wa Ngai egũgũteithia, na niĩ ndũkanguithie mũrigo waku, tondũ ti niĩ ũroka kũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10. Na ndingĩgũthaitha ũrute, na ndingĩgũthaithĩra mbeca ciaku, na ndingĩgũthaitha ũrĩhe taithi. Bwana asifiwe sana. Ngari ĩno na nĩyo njerũ, na iria ingĩ ciothe nĩ ngũrũ, ngari ta 3 ũguo. Nĩwe ĩratinda barabara na tũmĩtino twa haha na tũrĩa tũngĩ. Kaingĩ nĩ twĩritũhagĩria mũtũrĩre nĩ kuona ta twamenyera Ngai, nĩ tũtuĩkaga ngũyũ njũru, tondũ wa mbere tũrutĩte kĩro, tũitĩirwo thumu, tũkaharĩrĩrio wega, tũgatumũra kĩro, matunda ma mbere makarĩo, ma kerĩ, ma gatatũ ũkona tarĩ kawaida. Ti kawaida. Menyerera ndũgatuĩke ngũyũ njũru nĩ kũmenyera Ngai.
nĩ kũrĩ andũ mamenyerire Ngai na ũndũ ũcio karakaria Jehova ũgatũma andũ matuĩke ngũyũ njũru. Bwana asifiwe sana. Menyerera maciaro maku marĩa Ngai akwĩhokeire na marĩa Ngai akũrathimĩire matigakũrute wega-inĩ wa Ngai ume kiugo-inĩ kĩa Ngai magũtue ngũyũ njũru. Menyerera ũtonga waku, menyerera ũtonga waku ndũgagũtue ngũyũ ĩrĩa njũru. Menyerera igweta rĩaku, ngumo yaku, menyerera ndĩkae gũgũtua ngũyũ njũru. Mwathani arogocwo. Na ngũyũ ĩno njũru umenye ndĩngĩrĩka. Ndĩngĩrĩka nĩguo maandĩko maroiga. Ndũkareke Ngai akũnyire akũhete ũthamaki ta Saũlũ, agacoka agakũnyira akoiga nĩ ngũtũma we Saũlũ ũtuĩke ngũyũ njũru, tondũ nĩ ũthikĩrĩirie andũ mũno. Nginya Saũlũ agĩtũma Ngai akũme mũnabii mũtheru Samueli, mũthuri mũhoreru, akĩmũria gũtũũra ũkayagĩra mũndũ gwĩtwo Saũlũ nginya rĩ, na nĩ atuĩkire ngũyũ njũru. Niĩ nĩ ndĩmũtuĩte akoima kanua-inĩ gakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai kũrĩa twanakũiria ngoro tũgatuĩka ngũyũ njũru, tũiguĩrĩre tha no tũhe ihinda rĩngĩ. Ngai kũrĩa ndanakũiria ngoro na ndanagĩra wĩra waku kĩene na gĩtĩo, Ngai ngatuĩka ngũyũ njũru ũkandua ngũyũ njũru, ndekera na ũhe ihinda rĩngĩ. Athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi kũrĩa manatuĩka ngũyũ njũru, kũrĩa manatukana, Ngai kĩgongona kĩama marekere, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twanatuĩka ngũyũ njũru maitho-inĩ maku, no ũririkane twarĩ mũtĩ wĩ riri, mũtĩ wĩ gĩkeno, mũtĩ ũrombwo nĩ nyoni cia rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũtĩ ũrakwo itara nĩ nyoni cigatũũra cikũgocagĩra mũtĩ-inĩ ũcio, no nĩ tondũ wa kwaga maciaro maringanĩte na kwĩrira, Ngai ũkĩreka mũtĩ ũcio ũme. Ngai tũrekere tũtigatuĩke ngũyũ njũru, tũme ihinda rĩtarĩ ikinyu. Ndũkanareke indo ciaku kana ũtonga waku citũme ũtuĩke ngũyũ njũru. Wanekora hatĩka-inĩ ya mwĩtĩo, ũkĩona tarĩ hinya waku, ũkĩona tarĩ gĩthomo gĩaku, ũkĩona tarĩ gũkĩra tene gwaku. Bwana asifiwe sana. Ngai ndakanareke tũtuĩke ngũyũ njũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndũkanatuĩke ngũyũ njũru na ndũkanareke ũtuo ngũyũ njũru ũtangĩhota kũriũka hĩndĩ ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩngamatwarithĩria rũhiũ rwa njora, ona ng'aragu, ona mũthiro, na nĩngatũma matuĩke o ta ngũyũ njũru itangĩrĩka nĩ mũndũ, nĩ ũndũ wa ũrĩa ithũkĩte mũno. Ngũyũ itangĩrĩka nĩ mũndũ nĩ tondũ wa ũrĩa ithũkĩte mũno. Ngai ndũkareke tũtuĩke ta ngũyũ ici njũru, tũtuĩke atĩ tũtingĩrutwo kĩndũ thĩinĩ witũ, mũthithũ-inĩ witũ tũtuĩkĩte ngũyũ njũru, tũrutaga irumi. Mũthithũ-inĩ witũ tũtuĩkĩte ngũyũ njũru, tũrutaga ũmaraya. Mũthithũ-inĩ witũ tũtuĩkĩte ngũyũ njũru, mbeũ itangĩendeka nĩ mũndũ, ngũyũ itangĩendeka nĩ mũndũ, tũrutaga maũndũ ma gũthira.
Ngai turekere, Ngai tuiguirire tha, Ngai nĩ gũkuohora akuohorire, no we wendaga gwĩcokio kũrĩa wohorirwo. Ngai nĩ gũkuohora akuohorire, no we ndwendaga kuma harĩa wohoreirwo. Ũrorete gũtuo ngũyũ njũru nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Ũrathĩkĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ũrathĩkĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na kaingĩ mũndũ na agĩkũhĩtithia nĩ akoragwo akĩmenya, akamenya nĩ kũmũhĩtithia ndĩramũhĩtithia, gaka nĩ karimũ gakwa, Ngai arotũteithia na Ngai arondeithia ndikanahĩtithie rũru rũrũ. Bwana asifiwe sana. Ndikanahĩtithie mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, ndigatuĩke ngũyũ ĩno njũru maitho-inĩ ma Ngai, Ngai andue nyume kanua-inĩ gake. Rĩrĩa Nebukadnezaru atuĩkire ngũyũ njũru, atwarirwo gĩthaka, na Ngai akĩnogio nĩwe, na gĩthaka ũmenye gũtiarĩ mĩgate, gũtiarĩ iria, gũtiarĩ nyama choma kana cia gũtherũkio, arĩa nyeki. Nyeki nĩyo yamũhũnagia tondũ nĩ atuĩkire ngũyũ njũru wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gĩa na ũira, na ndũkanairie ũndũ kana ũhũthie ũndũ. Wĩre Ngai we nĩ ũkwenda gũtuĩka ngũyũ njega, ndũkwenda gũtuĩka ta ngũyũ ici njũru, ici itangĩrĩka nĩ andũ. Kũrĩka nĩ kuuga atĩa? Atĩ ndũrĩ na ũteithio andũ-inĩ, ndũrĩ kĩndũ kĩngiuma thĩinĩ waku. Ngũyũ ĩrĩa Jesũ witũ athire agĩkora ndĩrĩ na maciaro yarĩ ngũyũ njũru, tondũ mahinda ma gũciara ma mũtĩ ũcio marĩ makinyu. No ũng'athĩtie ndũrenda gũciara ndũgateithie andũ. Onawe wĩna ũhoti wa gũciarĩra Ngai maciaro, wĩna ũhoti wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, no ndũngĩciarĩra Ngai maciaro, ũng'athĩtie wĩra wa Ngai rĩrĩa ũrathumbũka. Na wĩna mbeca ciaku bengi, we wĩ ngũyũ njũru. Na nĩ batiĩ nĩ kwĩraga Ngai akwarĩrie. Niĩ nĩ thekagio mũno rĩmwe nĩ mũtumia ũmwe, na thekagia mũno, ndikũmũgweta rĩtwa, ndiũĩ ũrĩa ingiuga, no nĩ atuĩkĩte ngũyũ njega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Hatingĩaga atumia erĩ atatũ na atano matuĩkĩte ngũyũ njega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Hatingĩaga athuri erĩ atatũ ega matuĩkĩte ngũyũ njega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na andũ acio mahũthĩkaga o rĩrĩa hena ũndũ mũritũ. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe ndakorirwo ngĩrwo, ona nĩ last month, ngĩrwo ihe Safaricom ikarenga rũciũ, tau nĩ njĩrĩtwo ĩkũrenga ũmũthĩ, last month, na nderwo nyumĩrĩte ũguo ndiatangathĩte haha kana ngeka atĩa, nditindaga ngĩaria. Njikarĩte mũtumia ũcio agĩtũma mbeca o iria ciendekanaga, mweri ũcio ũngĩ mũthuri ũcio agĩtũma mbeca, ũcio ũngĩ mũtumia ũcio agĩtũma mbeca o iria ciendekanaga cia kũrĩha karigũ aya kamakomerĩtwo nĩ mũndũ, ona tiga njũĩ mũtirĩ namba cia workers akwa, ingiugaga nĩo mamũheaga link. Bwana asifiwe sana. Mwanahũthĩka mũgatuĩka ngũyũ njega wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwanahũthĩka mũgatuĩka ngũyũ njega kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ, mwanahũthĩka. Mahoya-inĩ ma hwainĩ, mwanahũthĩka.
nawe tondu ni utwikite kindu ki muoyo kindu gwikugia na maciaro ihinda riria riathiriirio ria kinya uyu Ngai ndekwaga gukurathima. Amen. Uyu Ngai ndekwaga gukurathima, ni agukurathima. Bwana asifiwe sana. Ni utwikite nguyu njega wira-ini wa Ngai. Ni utwikite nguyu ingirika na ikurika ni njiarwa na njiarwa. Ni utwikite itunda riega ukoima lebo-ini ya gukorwo wi nguyu ino njuru ugatwika itunda rina mucamo mwega. Ni kuri mutumia wiho na muthuri wake manyitanaga. Nyonaga ga text umuthi twi mahoya-ini ni tondu wondu muna na muna. Kuri hindi mahoire Ngai arekererie financial breakthrough kigongona-ini na nima ni kwabataranagia. Ithuĩ tutire no kiria twina kio nikio tugukuhe. Makahoya muno magathi makihika kuria na kunywa, na ndimeraga kiria ngwendaga Ngai ni areke ndimareithagia ng'uru, Ngai ni arekereria. Bwana asifiwe sana. Tondu ni utwikite itunda riega na kiheo kiria uheanaga ni kiria wina kio. Na ndirageragia kurora wira uyu wa Ngai uria ungithii na uria uhana, na gutire wira urigicagirio ni aira aingi ta wira wa Ngai, na gutire wira urigicagirio ni andu oru ta wira uyu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gutire wira urwagwo naguo ta wira uyu wa Ngai. Na to gukorwo bara ciana unenehera tondu wanaheiwo murigo kaga kurugama mwanya-ini. Bwana asifiwe sana. Wanaheiwo murigo ni Ngai ukaga kurugama mwanya-ini. Wanakuithio murigo ni Ngai ukaga kuukua ukoiga wi bise. Ndirikanaga hindi ndatumirwo kwi muthuri umwe itoi na rugano ruu ndanaruheana, na ngirwo ni Ngai ndagutuma kundu kuna itura rina ri Kiambu na uthie wiki undu muna na muna. No ni ndambiriirie ng'ano kundu kuu ni uini gwa itonga, ndiri na tigiti, ngirwo ni Ngai ria mbere, ngirwo mundu ucio ni ekwiyuraga na eyuraga thakame yake niwe gucokerera, na ciana ciatigwo ikirira uri cigua matu-ini mako. Undu wari muritu muno na ti mundu njui na ti mundu uri ndeciria uhoro wake. Ngirwo ria keri ndirenda gutwika nguyu njuru to ni ndirerwo no ndirathie ndikiri na mabataro makwa, alafu ni ndina reasons ciakwa. Riu kundu kuu umenye gutingirikaga, kundu kuu umenye ni Ruda Estate, ni Kitasuru, ni Gwitonga, kundu kuu guthi kuga ati andu acio mekunyona ati ona nguo njega ndiri tondu ni mandiari nguo njega kwanja ndari na thogithi ndaruku, no menye gutingiragwo na iratu na kwanja ciari ndaruku uru tondu ciari ndaruku hatwara haha ciothe. Mwathani arogocwo. Na ndimenya niki mundu ena thina ri ona maguru no anungaga ndikioi niki guthiaga. Bwana asifiwe sana. Rita ria gatatu Ngai akinjira riri nirio rita ria mwisho gugutuma mucii ucio. Toni ndiri andu aria magianaga muno na Ngai. Nienda kuhakikisha biu ni Ngai waria, tikugiana na mbara njuru. Hindi iyo kwanja riu nderirwo thiku icio ingi igiri ndari na igana ino ndiari onake, na ni waheo last warning onawe. Na rugendo rwari na thina muingi muno tondu kuma ha nginya Kiambu
kuma Zimamani nginya Kiambu nĩ ta rũgendo rwa mathaa na no ndĩronera mathĩna barabara-inĩ ndathire ngĩkora pickup ĩkuĩte makorobia nĩmo avocado makaga kuohwo wega makohoka maitĩkĩire kuma harĩa ũguo roundabout magoka maitĩkĩte no makinya hau Roysambu tũimagĩra hau Roysambu magĩitĩka maingĩ nĩ bathi yũkĩte ĩroka ĩgakinya ikorobia rĩkaruta mbegũ ndegitire mbegũ ta 5 cia makorobia ku nginya andũ makĩrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ mwanake ũrĩa nĩ yũndũ iria tũkoraga tũngĩremera Ngai no gũtirĩ mbegũ nemwe yahutirie Bwana asifiwe Ngai akĩngitĩra tondũ ũrĩa wĩra wake nĩ gũthiĩ akĩrekagia makorobia ma mũrĩmi nayo bathi yũkĩte ihenya ikũrũkĩte ya Gĩthũrai na hĩndĩ ĩyo barĩti akĩrĩ njake ĩgakinya ngona riũkĩte igũrũ kaigua rĩgamba vua na Ngai arekaga biũ nginya rĩhutie gacuĩrĩ ngona ngĩũkĩra ũguo ningĩ ũkaigua rĩngĩ nĩ rĩa gũkĩria na Ngai akĩnjĩra ũguo nĩguo ngitagĩra andũ akwa rĩu ngari ĩyo yathire kũrũgamĩra kũrĩa Kĩanda kũrĩa hakuhĩ Gĩthũrai na hĩndĩ ĩyo na kũu guothe gũtiarĩ gwake tiga rĩ gwakĩtwo ũguo ndaikĩirio makorobia macio nginya andũ makiuga mbu arĩa marĩ bara angĩ maroiga atĩrĩrĩ nĩ ũrogi angĩ makoiga atĩrĩrĩ we wĩ wa Ngai mũnene ũguo andũ makoragwo marĩ erĩ nginya ngĩhũmũka ngĩra Ngai reke ndeng'ere nguthũke Kiambu ngĩkĩra mwena ũrĩa ũngĩ ona ndaheirwo lift ngĩigwo harĩa Mũthaiga kuma Mũthaiga ngĩkĩra ngĩkora ngari ĩnjetereire oya matatũ ngĩkora ĩna kanda twathomaga nayo kanda twari gĩthire witũ mũhunjia no ũrahunjĩria andũ nĩ kũrĩha ciaku ikarĩra haha ũkaigwo harĩa Ngai agũtũma ndũkanetange nĩ na makaga nĩ ũrĩa andũ matũmagwo kũrĩa thamaki macoka makoria direction niĩ Ngai angĩndũma kũrĩ we mũthamaki ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ na ũrĩa ũtarĩ gĩtĩ-inĩ ngũka direct ndingĩũria njĩra na nginya ona thigari ciaku itingĩnjũria kaikĩrĩ nene gũkĩra ũrĩa ũtũmanĩte Bwana asifiwe sana tajirai ngĩthiĩ ngĩhĩtũka gĩti ya mbere ngakinya harĩa ngacoka ngaigua mũgambo ũranjĩra nĩ haha ndagĩka nyinyi mũno ngĩheo namba cia ngari na ngari ũrĩa ĩhana na kara yayo ngĩthiĩ ngĩona ngathi ya igũrũ ticikĩrĩ cia remote ĩretwara kahora randambire kũgegio nĩ ngĩti itakĩrĩ ndona teo au namenya mũndũ mũgegu mũhunyũku ndiũ nĩkĩ kaingĩ na kaingĩ makoragwo mahana Maathai no nĩ Mũgĩkũyũ ndimenya mũndũ no nginya aikare ũguo ang'ethetie ngĩona ngari ĩyo ima ngĩigua nĩ ndagĩa na hinya wa gũkuhĩrĩria ngĩmwĩra wĩ mwega akĩnjĩra gũtirĩ wĩra wa Samba Boy tondũ area ĩyo rĩ andũ moragia wĩra rũcinĩ ngĩmwĩra niĩ na ti wĩra wa Samba Boy ndoka kũũria ndũmĩtwo kũrĩ we nĩ Ngai mũcingo ũyũ ũkuĩte haha ũkeyũrage ndũgũkua ndawa ici ũkuĩte ũkanyue ndũgũkua Ngai nĩ muoyo waku ũbatarĩtio nĩguo nĩgetha ũmũtungate ahũrĩire mũtumia amweteire hau na nĩ athuri arĩa metaga atumia ao marĩtwa ma kĩbandĩ gatagatĩ Bwana asifiwe sana we Mũthoni nĩ ndĩrakwĩrire maũndũ makwa ndũgacoke kũruta na nja atĩ mũgambia rũhĩtua ũrerire mũndũ ũyũ akĩrua njĩre ngĩmwĩra mũthee ũyũ mũtumia waku ona ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona ona ndirĩ ndaingĩra estate ĩno ndũmĩtwo nĩ Ngai kũrĩ we
ngimwira na ngukuhe ndumiriri wi ngari ni ukiroga na ndiguguthaitha akijuria woka na ngari iriku ngimwira ya roho ni thia thiini wa roho na ndakwira muthuri ucio umuthi na nyumba yake ni ndungata na ngombo cia wira wa Ngai anjiraga ti theru ni kuri Ngai tacokire akihorera uguruki ni uthiraga ona Saũlũ uguruki wathiraga kaiga itimu thi atiga gutengeria Daudi aiga itimu ria kethire urururi na ria ururi tugicoka nyumba na ngihingũrirwo na kwanja kwa mbere nyumba-ini icio cia hinya kwirwo ndukarute iratu na ndiendaga kuruta ni mathina maria mari maguru ona tiga mathina kundu kuingi uri tungata-ini ni bati gukorwo insensitive. Bwana asifiwe sana. Tukihoya ngimwithia ria toba undu uria wa makirie anjirire nyamurira nyumba eno ngiamura nyumba iyo nitwendanire riu kinyikirie nginya bedroom ciake kinyonia haria igaga indo ciake haria aragurite ndawa akaiga haria akinjira nyumba eno ni agite thayo na Ngai akihotana ono muthi. Bwana asifiwe sana. Ona ni ndanatuika nguyu njuru ndirenda kugia na maciaro wira-ini wa Ngai ona watumwo ndurenda guthii au niho tuma ona wanatumwo karega guthii wanero nyitirira mundu uri ukaga kumunyitirira ni gukorwo wi nguyu njuru. Bwana asifiwe sana. Nguyu itangirika Ngai ni arenda utuike mundu ungirika mundu ungituika uteithio kuri andu no ndungituika uteithio kuri andu tondu wi nguyu njuru. Amen. Bwana asifiwe sana. Rimwe ni ngiraga uguo ndi nyiki ngera Ngai ni thengio tondu korwo ni andu moragio toko ingiakuire tene na ingiathirire tene no tondu Ngai niwe uturagia muoyo Ngai niwe ugitagira Ngai niwe umenyagirira ti muru na ndi mwega wi muru na wi mwega umenyagirirwo ni Ngai. Tuika nguyu njega ikurika na nguyu ikugia na maciaro wira-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Twi thiini wa Jeremia 29 muraini wa 17 Jehova munene wa ita ekuga ũ atiriri nĩngamatwarithiria rũhiũ rwa njora ona ng'aragu ona muthiro na nĩngatũma matuĩke o ta ngũyũ njũru itangĩrĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa ithũkĩte mũno. Tiga gũthũka mũno, tiga gũtũragia sura ya kazi hĩndĩ ciothe. Koragwo na gĩkeno, koragwo na wega wa Ngai. Ona ũngĩtũra kũnjĩte gĩthithi mũno nĩ ũgũkũra narua mũno gũkũ, ũkũgĩa na rimkosi gũkũ cia marakara na ũnoge nĩ gũkũnja gĩthithi. Bwana asifiwe sana. Tuika ngũyũ njega ĩkũrĩka nĩ kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Nĩ Ngai ũtũturaga ona ithuĩ twanang'athĩria Ngai, ũkagererio thĩna-inĩ ũkagererio rĩu nĩndĩratũmĩtwo. Tarĩu tanjĩra kĩbũgũ gĩa ikorobia korwo nĩ kĩanyitire thithigithĩ tokũnjĩra kĩngĩanjũragire. Gũtuĩkage mchungaji mmoja aliokotwa kwa barabara kama amegongwa na makorofia. Alikuwa anajaribu kuiba makorofia kwa pickup. Tondu ndetoigaruragwo. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũremera Ngai. Ngai kũrĩa ndanakũremera ũndekere. Kũrĩa ndanaga gũtuĩka ngũyũ njega ĩngĩrĩka nĩ kĩrĩndĩ ũndekere. Kũrĩa ndanathũkia kĩrĩndĩ gĩaku meciria ũndekere. Onawe nĩ ũrekeirwo na Ngai nĩ egũgũtua ngũyũ njega. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa twaneruta wĩra na mwĩtĩo Ngai ũtũrekere. Kũrĩa ndanegũtha gĩthũri Ngai ũndekere. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa ndanaigua guoya nĩ tondũ wa wĩra waku Ngai ũndekere. Tarĩ bũrũri witũ wĩna thĩna, Ngai tũgũkorwo ndanaga kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri.
niĩ ndikurugama na guoya tondu bururi uyu moko-ini maku Ngai ni utuikite ngũyũ njũru. Uthamaki wa udictator tutikwenda, uthamaki wa cioho tutikwenda, uthamaki wa kwĩrĩhĩrio ti mwega, uthamaki wa uiti wa thakame ti mwega. Bwana asifiwe sana. Uthamaki wa kuhatĩrĩria kanitha ti mwega. Uthamaki wa ũhoi wa mĩhianano ti mwega. Uthamaki wa kuhurunja indo ciene ti mwega. Bwana asifiwe sana. Na hujire moimagiria mutwe makaga kurugama neutral, magakorwo mari Azimio kana angĩ a Kenya Kwanza, nĩ inyuĩ mũthũkĩtie wĩra wa Ngai na nĩ inyuĩ mũthũkĩtie bũrũri, tondũ ra support harĩa ũrarĩa. Tuĩka ngũyũ njega ĩngĩrĩka. Rĩu mũhunjia gĩko nĩ aroimĩria mũtwe kuonania nĩ wa kĩama kĩrĩa na nĩ wa kĩama gĩkĩ. Tareke ndĩmwĩre, mũthamaki one mwega kana mũũru ndabatiĩ kuorotwo wabici. No, reke Ngai arute wĩra ũrĩa wĩ wake. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tũtuĩke ngũyũ njega. Amen. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tũtuĩke ngũyũ ikũrĩka, no ti ngũyũ itangĩrĩka. Ngai atũiguĩrĩre tha tutige gũtuĩka ngũyũ iria ithũkĩte mũno. Gũtirĩ andũ mararumana ũthamaki-inĩ ũyũ ta hunjia. Gũtirĩ andũ marathinĩkania andũ ta hunjia. Kamwariganĩrwo nĩ wĩra wa mũrĩithi. Kamwariganĩrwo wĩra ũrĩa tũhetwo ithuĩ nĩ wa gũthomera andũ kiugo kĩega kĩa Ngai. Niĩ taguo no ngĩnjũria ũhoro wa gatiba ingĩkwĩra nĩ gatũ kau. No oka kũnjũria kiugo kĩa Ngai nĩ ngũkwĩra ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Tondũ nĩ wĩra wa mũnyũmbi na nĩguo wĩra ũrĩa Ngai ahete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũtigei kũrongoreria mĩguĩ ya ũrũrũ ya kũũraga kũrĩ athamaki arĩa marĩ kuo, kũrĩ ateti othe a mĩena yothe. Nĩ andũ mabatiĩ kũhoerwo, mabatiĩ kũnyitĩrĩrwo na mahunjĩrio merire. Merwo nene ũcio wao nĩ ũrĩthira, wabici icio ciao nĩ irĩthira. No nĩ kũrĩ wabici imwe tathiraga ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ tũtuĩkĩte ngũyũ njũru. Tũtingĩrĩka, tũtingĩrirĩrio. Anabii a Ngai nĩ twerigirwo, rekei twĩmenye na twĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu.